Akiaria thukuru-ini wa Mount Kenya mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, murugamiriri munene wa University ya Nairobi Profesa Githahi augite ni kiha kuona arutwo aria mamukagira ngombo cia HELB aingi macungagiririo gutiganiria mathomo kumana na wagi wa kigiina. Arutwo hamwe na arutani ni mahoete thirikari kugia na mitaratara mikinyaniru ya uria ngombo cia HELB iri makinyagira ihinda-ini riria riagiriire niguo kurigiriria gutharara kwa mathomo mao. Ni wega andu maikare thi mecirie kana HELB uria twamithondekire ni iraruta wira kuringana na uria twarathite kana wira ni uingihire muno. Arugamiriri thukuru-ini wa Mount Kenya maugite namba nene ya arutwo marihaga thukuru kuhitukira ngombo icio na uguo kungikinya mibango eno ni irabacio aingi ni mekurwo ni mathomo kuona matihotete kimuhuko. Financial becomes an issue, family stress is another issue, so and then there's also peer pressure. Mendekithitie kugie na mubango murumu ona kana magie na uiguano na mabengi wa uria arutwo maria mukagira ngombo ciao gutari gucererwo. Nigetha gutigatuike ati kuri mwana kana murutwo ukaga kurikia githomo giake na ari mugi uguo ti ndu kwaga mbeca tondu wona arikia ri mbeca icio ni akahota kuriha. Arutwo matanyiheire 500,000 guothe bururi-ini nio makoretwo mutaratara-ini wa ngombo na aingi ao maumite micii itehotete uguo no hinya mahote kwirihira bithi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.